Rĩu mũtino ũyũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa DCC wa area ĩno atũmire ACC na cibũ moke meherie kĩbanda kĩa meheria kĩbanda kĩu mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩ gwakorirwo na gĩthagathago kĩingĩ kĩa anake gũkũ amwe matamenyekaga no nĩ monekanaga nĩ a kuma na nja. Nĩho hakinyire ũtukũ ndaigua gĩthagathago kĩu gĩũka na gĩthagathago kĩu nĩ gĩathire nginya mathaa ma thaa 9 na ngĩhota kũ report kwĩna thĩna haha borithi-inĩ ya Jogoo Police Station na nda report na ndĩreciria Jogoo nĩ yatekire control tondũ nĩkĩo anake acio maremirwo mũthenya ũcio wa Friday kũruta mĩtugo ĩno. Nĩguo ndahũrĩirwo thimũ mwaki ũrĩa mũnene weka ũrĩa wambĩrĩria gũkũ igũrũ. Ĩrarĩ nĩ nyũmba ya ngoroba ya makuti. Mwaki ũrĩa wageririe kũhorio piũ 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 na ũkĩrema. Ũguo gaka gatiarĩ kamwaki karĩa kanini atĩ ga gwĩthegea, nĩ mwaki wa gũikio. Ũrĩa twatũmĩrire ngari ta 3 na ona njĩra ĩrĩa yarĩ ho yarĩ gũcina hakuhĩ nyũmba ici ona aya angĩ tũriganĩtie onao nyũmba ciao nĩ ciahĩire. Nĩ kĩwanja kĩa haha parking-inĩ ĩno kĩrendwo nĩ mũndũ wĩhithĩte akehitha he imwana cirĩ ho na imwana gũtarĩ ũndũ itangĩka. Rĩu ehitha harĩ imwana icio nĩcio ciraruta mĩtugo ĩrĩkũ. Ndĩreciria hĩndĩ ĩrĩa marakinyire mararemwo nĩ kabanda karĩa marambaga kũrehe. Ũguo ũhoro ũcio wothe ũrarĩ wa ta kũruta maraka. No ũgitĩri ũthiĩ na mbere kuongerereka mũno area ĩno na anake acio tondũ nĩ maramenyekana ti anake marehitha moerwo hatua. Gũkũ Maringo, Maringo gũtirĩ na security ona hanini tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ agimara kũu kũiga kĩbanda haha. Gavana arore tũkorwo na security ya kĩndũ ta gĩkĩ tondũ ti gitũ kĩa mũingĩ. Majina, mimi naitwa Nyango Gutu, mimi ndio secretary wa Maringo Estate Residents Tenants Association. Shida ile tuko nayo hapa Maringo sana ni hawa watu wa county government, hawa hapa ofisi ya sub county wanapeana viwanja huku bila kujali maslahi ya wakaaji. I hope hawa watu wa county government ambao wako hapa hawatarudia kufanya hizo vitu za